matamake hetoka idira ragera ni gare ona mailo eni haya ega ndarugamite kuria Mau itagwo tusa ni nyaga ndagitekia MCA agigicunithio tiri ni andu aku rĩu arauga atiriri arauga salimia watu wangu wa Mau na uambie failure is an orphan. Yes. Success has many fathers. Keep the faith. Ipo siku. We wadaisi ugatiriri kwa hitanari niguthoga riu ndira menyire ahikia ya matire tha nio mathĩnĩtie arũme aingĩ gũkũ thĩ no tondũ tũthia kũnano kamuka wa mwerũ na no mũkĩũĩ kũruta tikuo gũcokia matua kũrĩa mũndũ no ta mũka wa mwerũ na no mũkĩũĩ kũruta tikuo gũcokia ona mekĩre tũkuo twa cume miniskati na tũmĩbuto theri taiti cia gũtũma tũmerie matamake hĩtũka nĩndĩroragĩra nĩ ngarĩ ona maitho yani gũtirĩ nginya kũhutia kabisa ũrĩa mugaga atĩ agathogora atĩ thogora nĩ maitho hamwe na ati amona reka kuhutia guikare reka ndirorere hetuke ngona ici ndikugura riu ucio niwe koi kari kori mwenyere wa waya Yusuf Juakari theka asante sana na mudogo itwo Alex wa Jamii Bishore Rice geithia jethio the aduthire kuagira jawa Jamii Executive Gardens na omothe nitugukana jeshi yakwa na kumiena ya moya kugu nitukugera tukora tugitagwo embu ugu nitukugerera moya haria Jamii Executive Gardens tobe tuhombote ngoko ya githira ana mundu wagu na mukengeithirie kada ya Bishori Alex akire biyo wa Jamii urenda turiwe mugeithia tingici special nigetha tunengere kamucere tugiuka tuthikuruta wira wa transport na gimutume mudehere kamucere ingitikira nikumena gote wandu aya ni aitu tondũ na ithuĩ arũme twendaga tu nĩrĩ akiuga mũthuri ũmwe akĩnjĩra mwanake kiritithia thuti kagĩa mũrogio kĩrĩo ntukũ akĩroga nyama harĩa yanoreire mũthuri ũngĩ akĩnjĩra we Symo kiritithia thuti kagĩa mũrogio kĩrĩo ntukũ akĩroga nyama harĩa yanoreire oi Kamau Virginia Afande John Mage kuma Murera mudu wito Charles Maje kuri afathi Kimende muthoni wa digital aruga atiriri uragetia mucere kuma Mwea na wethi ko ici ni arajoinire Bishori Babes atereka atera tuka Bishori Babes ni ndu arekirira ndu mucere kanora minete no ndaigire ati akagwikirira ndu mucere riu ati ungikirwo mucere no gukomokomaga ati ucio riu yagira kana kumwe yago kakwendia Nairobi anenderia o haku ni haku fata ni ukorona wa Jamii kabisa kamfoka digital na uredia mucere uguo ka gutubanga ice gukwena mbia twikite mutana muno aragia kidogo kwa kwira atiriri kota gihio smoke hau no mutana biyo riu thiko ici mumwe ni hata mugere hara kada smoke na matumbi ona no oka gukware gamu taki mbeca ici cia mũrĩmi ũtaiyũragia ikũmbĩ
Nicio igatũma henererio na thikati na ndondirarera na maitũ akenda teithio ona mathaka rothaka andũ ikagio ikũmbĩ Mwago mbeca ici cia mũrĩmi ũtaiyũragia ikũmbĩ nicio iratũma henererio na thikati na no ndĩrarera na maitũ akenda teithio ona mathaka rothaka andũ ikagio ikũmbĩ ona mekere tukuo twa shume miniskati na tumifuto theri taiti cia gutuma tumerie mata makihituka ndiroragĩra nĩ ngarĩ ona maitho ndiroragĩra nĩ ngarĩ ona maitho tandi wa citrus muthuri mũndũ ũgwĩtwo Mũbika Bimo auga ngũgeithie mũno ndageithĩka Kabimo akoragwo kũndũ gwĩtagwo Milano kũrũ nĩ Italia nĩ Italia agakiuga tũgeithie mamu wetagwo Grace Gaithuma ekũrĩa Luton Market London na kũiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ arainũka Kenya ica ikuhĩ na tondũ nĩ arona ta akagerera China rĩ kana no wende athiaga gwĩkĩra enquiry nĩ ndũ akũrĩrie kana no ũhote gũturĩrwo kiria utari nakio kia mwiri ati kia mwiri kindu ta Mugithi agara ku mundu gwitwo Kabimo ona biro ndugatinde ukinengera mundu ungi ukanengera nie na wakirubwa na kihejo tugacangana kade no ri ugerere ku umiguriro na kone macandaki umurehere ma plastic mwana guikara atio athineka Tamato toi togenyo na tukihura ndara mahari tauni imagine wagĩte no gũkũthĩ no gaciaga matuine ndigiaga muike nĩ nyandĩke atĩ mũndũ othe ũhana tawe ndakaingĩra ũngano-inĩ wa thĩ ũguo rĩu njega ikeno gũkũthĩ na ngaciaga ndathia igũrũ ndirerutire na mũthuri ũrĩa warũaka mbeca ciake nyingĩ mũno arĩire na mori aharaikĩirio guoja na gĩtwo ngitĩ mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake kwega no mamuĩte ũguo ma etirwo mũhi ngui etirwo mũhi ndirerutire na mũthuri ũrĩa warũaka mbeca ciake nyingĩ mũno arĩire na mori aharaikĩirio guoja na gĩtwa ngitĩ mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake kwega na ngiri magana matatũ tũkũingĩirie ũguo tũgakũnengera we na mũndũ ũngĩ mwe waku mũtũrĩre waku tũkamũhe ngiri 50 choice nĩ yaku wenda mbeca ici tũma ciringi igana rĩmwe business pay bill number nĩ 755 729 755 729 ukoya ngiri magana matatũ na mũndũ ũmwe ũrĩa ũkwendekithia tũkamũhe ngiri 50 na nĩyo 75 57 29 75 57 29 Menga Steve nĩndakuona kuuga ngeithie makankang matiragweteka ndĩrerirwo nĩ ndĩ wa citirasi mũhiki mũthaka na njohi theitikaga ndoria wa makiri nĩ aranjĩra nĩguo gatonye wa mbũgu arekĩra mũkonde atĩ matigathira ndĩrerirwo nĩ ndĩ wa citirasi mahiki mũthaka na njohi theitikaga ndoria mwanĩki wa kiri nĩ aranjĩra nĩguo na gatonye wa mbũgu arekĩra mũkonde ona mekĩre tũkuo twa shume miniskati na tũmĩbuto theri taiti cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩroragĩra nĩ ngarĩ ona maitho
Baba Njao Heho Shopping Center ne kugeithia ndagaithika muno Baba Njao he mundu na wonigo rani muno tago Tiffany Wajiko Tiffany aroria tiriri ati twina ma ni utarikana ni mundu atanagio na rigi muinge kana unene wa kiria kironeka muno aroria kana ni itarikana itheru tukoragwo nario kana uraminete tutokorwo ni ukirechia mani wa mwana ucio niwe nyakathanga niwe mutitiki ati heve komashi Moria jitire raji Moria jitire raji Ato heturi Nako jo andari aturipotire Joani ni akirire Tara gia na nĩguo marume tũranaga ciande o mũhiki akĩhĩtũka no mwĩhũgũro tũhĩngagwo nginya iratũ cigatarũka twĩroreirie ahiki ta ngari cia mahenya na nĩguo marume tũhũranaga ciande o mũthoni angĩhĩtũka no mwĩhũgũro tũhĩngagwo nginya iratũ cigatarũka twĩroreirie ahiki ta ngari cia mahenya ona mekĩre tũkuo twa cume miniskati na tũmĩbuto theri taiti cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩrĩroragĩra nĩ ngarĩa na maitho kamili na ndukariganirwo guthaka loto umuthi tondu ni Saturday marakwira thainya cia utuku no nginya miturire cenjie kaimana imagine 10 million jackpot thainya cia utuku thini wa jackpot ya 10 pm mega draw raginya shilingi milioni imwe the second live draw na nigino hote kweji imarisha na gakari gaku ga Probox M-Pesa paybill number na 77700 na account gakira kiugo kameme 199 bob ukakorwo nwegira draw nwekiro draw ni ya 10 pm mega draw. I tell you, hey, 10 million jackpot at 10 pm mega draw na nogo tumashiriki na itanani with 77700 na account kiugo kameme Mũndĩrithia Cecilia ndo wandoria nduma-inĩ ndikũra na ngotuko na mũthenya wandahire na gĩcungi ta thamaki ĩrũĩ-inĩ ndageria kwĩnyagunya ndingĩhota wanyitire mateka ngĩturura ta gĩtono kana ngĩgwĩtekĩra maĩ-inĩ wanyitire mateka ngĩturura ta gĩtono kana ngĩgwĩtekĩra maĩ-inĩ Nengiraga ndenyiki ngeyũria mwendwa wakwa karĩkĩ ũkoragwo nakĩo special tondũ ngoro ehũraga tututu maita maingĩ ngaigua tethamĩte harĩ ĩkoragwo ingĩkwaga Cecilia hanaga ta ngwĩrĩirwo ngona ta ndĩngwendwani peke yangu ingĩkwaga Cecilia hanaga ta ngwĩrĩirwo ngona ta ndĩnjangwani peke yangu ene wendo utakaka jangwani tago jangwa ya mapendano Tyson's Tour Safaris kama kwa Jikirema Business Center Kotindina sana John Shauri Mutheji niwe client wako mothe right Wĩithaga Cecilia ngaya gũkuona no ngĩgithio gwetaga rĩtwa rĩa ngaithia ũrĩrago kanjĩra you love me my love kumbe ni mapenzi ya short time wĩhĩtaga na maitho hakuhĩ ũcũne maitho atĩ ũrĩa ũtangĩndukanĩria wendo ũrĩrago kanjĩra you love me my love kumbe ni mapenzi ya short time Urerago kanjera you love me my love kumbe ni mapenzi ya short time short time haya hidai kuhe
Uguo na kone gukombora nyumba ru hau hatiri na risi. Hatiri risi. Ona tugukombora mweri umwe. Haya. Lady wa Madhai inakujaje? Salimiana ndani ya gari KBL 180J ya kuma Mwega Mugithi Nyeri. Ona kaba murata toraga nyongwe nokwe wa mucoka neguo riaga mundu. Ona hatire handu handikitwo ati no muhaka tuturanie twi ndugu nawe. Kuma riu kiria urangarangagira nindetikira kuriaga mukabu. Kuma riu kiria urangarangagira nindetikira kuriaga mukabu. Yani mukabu riu na githungu ugitwo atia? Mukabu dry fry. Unajua githeri plain. Na kuoneka nyama ka dry fry. Hatari guthubanĩria. Hatari kiria ni. Wai. Kanyama ti mukabu, no kanyama ni gitoero. Yani, une kuria ngima dry. Riu ni kindu tari ngima, kindu kirianagirio. Ana githeri gitari gicushe. Yani, githeri plain. Gitari bebe mukangu. Mukangu. Gutari mboco. All right. That's it, 21. Reke turekanire. Ona nyongi negi marago nayo ekongidia na mukavinda toire riumiriro. Ona undu nietware okayo na kwao wendo wakacimane ni hatari. O mundu nieteithie okayo na kwao wendo wakacimane ni hatari. Yani ngiri magana matatu nä mawecietereire draw ya thai thita na nuthu yatigia ndagika 8 in exactly 8 minutes tugukorwo na andu atano turanengerwo mundu ciringi ngiri magana matatu na no ciringi igana rimwe tu uroya ugekira kuri M-Pesa paybill number 755 729. Yes, 755-729. No ririkane warikia kuyagirisha ku magana matatu ni gucoka tuhe mundu umwe tukuhe ngiri 50. Hatiri udungi. Reke turekanire mundu ahote kumaga ti wega guteanira mahinda. Ona nyongi negi marago nayo ekongithia na mukavinda toire riumiriro. O mundu nieteithie okayo na kwao wendo wakacimane ni hatari. O mundu nieteithie okayo na kwao wendo wakacimane ni hatari. Kamau wendo wakacimane ni hatari. Siko wangure wendo wakacimane ni hatari. Kihenjo wendo wakacimane ni wakirumba wendo wakacimane ni hatari. Wakirumba wendo watupesha tuingi ni hatari. Siko wangure wendo wakacimbesha ni hatari. Wegoni goni ndangirutwo naki. Wagoni ni wa short time. Ukiagweta hau harume nigetha tumere wendo wa short time. Kihenjo wendo wa short time ni hatari. Gathaya wendo wa short time ni ubuthe. Wegoni wendo wa short wewe gatonye wendo wa short time ni hatari. Makagari wendo wa short time ni hatari. Makagari wendo wa short time ni hatari. We Symo wendo wa short ni Symo ni kideka riu umuthi wina maundu mahana atia we weno hetia mani watu wendo wa short time na ni wa confirmiro ni hakimu waro wa gathirwa. Asante sana Njugu na Catherine haria hothe uri mogo wage kabura ni ndakuona nawe mundu gwitwo MC Jimmy Kajimu arakwira wendo wa Cashman is ne ucio ni Shaka Junior
Nendo adeka idatu. Nendo adeka idatu, wendo adeka idatu. Nalo mudo wetu MC Jimmy Kajimu. Kajimu anake no asho time by the way. Baba Joe wa shopping na mudo wetu engineer Adams Kimani. To engineer Adams Mwangi Kimani. Ekore ya kodo wetu ko double. Ne double ne ko. Double ne shumare. Mena boto shiora geri shitu ile shimo na oshio asanteni sana. Wachuzi ku enjoy wakanago kenyo ne mrede mboka wakameme kayo kamo ige sante na jeshi ciothe cia Kenya kama unge koima Nairobi othietheka ndukana tonye tauni ya Ruiru ona ngari ingi gathira maguta kama unika baorare ngari-ine airetu a Ruiru ngwire sikindogo mareire ngoni wa thaita ngiharagana airetu a Ruiru ngwire sikindogo wenda kumenya ithie urie kihenjo yes ahikio thia Ruiru haria hothe muri habari sena Ruiru gitamba Ruiru gatala wakairu nyinagira gatonye wa mbogua ona ngainera muthoni wa kirumba ni magorire nie ngeria na Ruiru makinjira Makagari ni tuinuke ni magorire nie ngeria na Ruiru makinjira Makagari ni tuinuke airetu a Ruiru ni othe gwitunyoi mareire ngoni wa thota kiharagana mareire ngoni wa thota kiharagana athiete gwitwo muji wa Njiko wapinduru ya ngoni wa thota wewe nawe kiekeinie ngamenya rimuge riria ukamenya guthekio ti kwendwo ina wamenya guthekio ti kwendwo tondu wanathekia ingi maguthuire airetu a Ruiru boy rekia nao maremire batha tawe ukumahota maremire batha tawe ukumahota Pastor Ben aya maremire batha ndungi mahota tigana nao uria ukaruma mbamba karo kana hihi arume mama karo ucio ni ngamuonia chemta makuni kana ndemuonia roheni kwiriua airetu a Ruiru ngwe karara Kembu mareaga njethe mwaki ungigakio mareaga njethe mwaki ungigakio kinene ndaririkana muiruri wa maitu inieheriryo gutari undu ekite nekinahia gicagi kia Mwangi airetu a Ruiru ngwire ni kidogo ni mahonokoraga muhonoki ni mahonokoraga muhonoki maumaga ndogo na nä tå taåni tå ingä ndärona andå makä uroiga Ruiru uroiga Ruiru ndå tä Kiambu må rä mo kwa hä ndä å cio nä wa Wanjikå gura wathä ka roiga atä rä rä nä sawa pita Ruiru lakini ukifika Thika kuna mahali kunaitwa wite Jadi wairia nake akauga Njorobwani nä makorwo na handå hetagwo kä hingo ala hata huku Thika kuna majengo ucio nä munyä wa waya riu ukigwa arũme makĩgweta ũguo nĩ kũrĩa mathire makĩonera nganga mbute kuo makĩinũka matarĩ njoya ndona baba airiga handũ na kawaya ka biti ithano rĩ rĩu ngũkũ ciahingĩrwo hau nĩgetha itikarũge rĩ anjĩraga cimunye cia kũmbũka maũmbũki njoya ici cia kũmbũka rĩu icio ĩngĩmunywo ĩtakĩrũgaga tũrorete gũthiĩ break ya thaa thita na nuthu na tũkĩra tũgĩthiĩ break ĩyo tũkũhũrĩre thimũ ũguo ĩtigĩte ndagĩka ĩmwe tũneane mbeca thaa ici twaneana immediate cio kũina ibungo thaa igĩrĩ ithatũ thutha wa ndagĩka igĩrĩ ithatũ tũtithie
tuhore thimu no cio turahurira thimu akorwo ti ora tuthikiriria tha ici niwe uraikia ciringi 100 kuri M-Pesa paybill number 755729 Neo 755-729 account ikira leta K tukune besha ngiri 300 na mudumo wako nyitu muhekiri aria manyitaga igire ni 75-5729 ngotora ngumagia emaito anjiro ananga kumia nyina wa marikia maito anjiro we ni anjarire goro na wa marikia kenjiarera muka mondo we naragi wakega ikierowe nie makagare ngare oni okuru nie makagare ngare oni okoro mondo we naragi wakega ikierowe mondo we naragi wakega ikierowe nie makagare ngare oni okuru nie makagare ngare oni okoro mondo we naragi wakega ikierowe no marewa agaikia ruya korwe na rwake ona ruwe no akorirwo na rwake ni urogi kata akorwo na ruwe rwake modo gwitwo George Kimani ucio akorwo kuria Murang'a arajira na kuo Murang'a ngo kawa ikare uru gugwikora Mapenzi Road kudumagira Mapenzi Road ikora Murang'a muno riku haria kienda wathito jikoria kienda egutwira wena kama Mapenzi Road kudumagira go haria haka juno hau ga street gakona haria thutha gakoinange gakoinange gasabu koinange ona mugo wake kabura niguo arageria kundariria ati kuma mwaki wa hata huku Zimmerman kuna mahali kuna kuaga na maneno ala Zimmerman ngotora ngumagia emaito anjiro ananga kumia nyina wa marikia maito anjiro we niajarire goro na wa marikia akenjiarira muka nie makagare ngare oni okoro mondo we naragi wakiaga ikierowe mondo we naragi wakiaga ikierowe nane kabisa tena kamili sana asante sana baza tuligira breakine briefly tudikiriria maundu meri ma wonjoria twaragia na hotani ya membia already nao ogwo na wagenda besha ichigitura ni anatha mugwajete handite ndite ndagika ithatu enkinya tha mugwanja koguo wenda besha hau tigirira no atuma ciringi ciaku 100 kwi business paybill number 755 na account wikire leta K we ciringi ciaku 350 haria turakunengera 300 na 50 wagitwira atire kwanyu ri who is this if you can career give hello Marian uhoro waku ni kwega basi ndiguo kenete muno ne jono na kadomereri ni ndakona wamenya riu ena thina gai nyumaite na thina muingi muno ukoragwo na kumona witu ni ngoraga mwana wa Nyandarua Kabathi kanyamu kau Miriam Muthoni Data sane yaku ni Njoroge. Okay, good. Njoroge. Niguo gukonfirmaga haha nigetha tukiaria uguo mbeca cikorwo cikiingira ciothe. Riu ri nikiwikaga ni nyendagia mandathi. Mama farakana ma mucii ugatwara miako-ini kana nyumba. Ciothe. Okay. Twaraga miako-ini. Uguo. Uguo. Nditajira nukwenda tuhe 50 weto ni wake wa 300. Mamu witu mwena wa kiria Gatundu. Hatire mundu ungi ungihe tiga mamu wanyu? Asa ni nyendete. Okay. Na my sister agikoragwo hau Kabathi thoko wa bunda wa nguo. Haya ni mugwetha na nirenda mwetha atiriri turikanie nawe mundu gitumirian. Mamu wanyu etagwo ate? Mamu witu etagwo Gladys Wanjiru Njoroge. Gladys Wanjiru. Good. Bas, congratulations. No hotana na shiringi 300. Thank you. Na
Thengio Kameme tore. Bas, congratulations na dukarege thimu nigetha tuhe namba ya mamu wanyu. Asante. Bas, Marian agituhe namba ya mamu wao uguo nawe gwenda kurwo uhika hikite maguru utumeshirigishia kuigana. Noratuma kure M-Pesa paybill number 755729 755729 niyo 755729. Okay, hota na ngiri magana matatu na 50 ya mundu uri okwenda kabisa ona kiomoke aomoke ukiomoka. Bas, that's it. Na no guo gutiri ndogi maundu mathia kahoro guo njoke ngumenyithio ndogi wa na ihenya muno haha ati no korwo muthimu-ini yaku wina bonga points. Bonga points cio cikaraga thimu-ini yaku na ndumenya gore gwikana cio koraga nginyo heaga andu aria mataracibatara oguo wibange umuthi tondu no uhure *126# ni mutaratara urehetwo hamwe ni Kameme na Safaricom haria turakwira uhuthire bonga points ciaku kugurira aria matari na gia kuria mutu wa kuria ngihure *126# ucagure option ya brand pamoja tuungane rumirira makinya na ni uhuthira bonga points ciaku gwitika andu acio bu. Asada kuna mode todo ni muthenya muthako ni Saturday thainya cia utuku he mundu moro ya 10 million shillings thini wa 10 pm jackpot at 10 pm mega draw haria ningi kwina nginya metu mashukari do nyingi ngeino kiria na makiria moguo nginya gakari ga pro box gatwika ga kurutaga wira nako kana no thiage na gathiage na ario ngende mathiage nako no gatwika nginya matatu finiza ne kono hotanire gakari gaka turari horo wako ga pro box na no gutuma shirigishio na itana endra kwira no gushituma gwe paybill number ya 77700 account wikire kiugo Kameme loto egotwe muhotane gukune gwa Kameme kayo kamwige ni thaa thita na ndagika 36 Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Aya ni jorwa hari ufundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru ni uhitukitio ni ruhonge rwa kimafururi ni rwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thi yothe. Ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nerathie na mbere. No tuhurire thimu 0703 777 kana uke wiyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika tugutue jorua. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Cascade Institute of Hospitality. Aya ni jorwa hari ufundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Neko Ketio ni ruhonge rwa kimafururi ni rwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thi yothe. Ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nerathie na mbere. No tuhurire thimu 0703 777 kana uke wiyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika tugutue jorua. Mommy, it's James and CBA. I'm cooking, James. You're on speaker. Greetings. I see you have a helper today. I'd like to tell you that your NCBA Bank Home Loan has been approved and it comes with up to 105% financing of your mortgage with a repayment period of up to 25 years. 25? That's 25 birthday parties for me, 25 birthday barbecues for daddy, 25 Valentine's Day dinners for mommy. The name is NCBA and the numbers that matter to you matter to us. Get an NCBA Bank Home Loan with 105%
financing and start counting the memories that will make that house into a home. NCBA Bank, go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Idwe tutakiama kia ngoko cia kienyeji ng'ombe na mburi tutire na mukuna mundu o wothe na twi hamwe na thamaki ni turamenyithia a Kenya othe ati ni tuguthie mogomo nginya twambie kurugwo ringi bururi-ini guothe andu ni mariganirwo kuria ngoko cia kienyeji tumbukiza na thamaki fry makiria moguo tukoretwo tutekurugwo muno maundu mau mothe monekete ni undu wa gitumi kimwe tu mutu wa ngima wa tupike urerikana wina cama muno nginya andu makariganirwo ni gitoero giki ti kihoto na nikio turoria twambie kurugwo ringi geria mutu wa tupike grade 1 sifted maize meal wina cama muno o ate ni ukuriganirwo ni gitoero ni uronekana matukai-ini hakuhi nawe. Moikari wa Githurai 45 na matura maria marigiceirie eneo etwe na Petans Technical College o hau Githurai 45 wima building iguru ria poster goko Petans Technical College Githurai 45 tuthomithagia kothi ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, plumbing, IT na foreign languages. Wathoma kothi ya hotel and catering ukegwatira skills cia gukuhotithia kuruta wira sector ya catering and entertainment na oroho ukongererwo foreign languages. Kothi ya IT ugathoma graphic design, ICDL, nitukorwo na kothi ya plumbing ugatwika mwekeri wa mae jorua. Wiyandikithie intake ya September wigwatire 50% discount on admission. Tushere Githurai 45 wima building kuriganya na poster Thika Town Kihenya building Naikuru Sokoni Plaza Limuru Wamarema building Kiambu Town Petans Plaza Thimone 0707 490 390. Kameme kayuka muigi tunyitanagira nawe hingo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha na nikio turakuhe mweke wa gutangathithia kimenyithia kia mwanya kana gia giku Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town Muranga tui Selika Building hakuina Gituge House kungethera Kiriaini Stage Wagige turi Rise and Shine kurigania na wa Makomi Corner House Mwemuto Road Kiambu turi Biashara Street Muthua House Thika Nisawa House First Floor Room number 11 Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home Gatodo 3 ni Landmark Building Gorofea Bere Room A8 Ruiru Town Stage to Deaf Cash House Ground Floor Room 3 Naikuru ni Ereto Plaza Gorofea Gatano Safaricom Shop Nyahururu Town to Mima Center Sagana to Family Bank Building Basement Room 1 Kimede Town to Dhaju House Kungethera Nairobi Stage Nano to Sherire official to Woko Media Max Kijabe Street DSM Place Ground Floor kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768 Kameme kayuka muigi gaka noko kayu gaku Bas nani kwa Kameme kayuka muigi ndarora tha haha ngarora maundu mothe lama hikite na urunigi no ginya mothe maiganane tondu wa gugithie ithuĩ bumper to bumper na ndakwira ndurani ana mbeca gutari kuhumuka 300 o thutha wa ndagika 30 reke hurire ona kono muhotani ungi umwe thimu retu Edith Wangeshi Kimani na mitukio nayo weda mbeca ici tumashiringi gana gwe 755 729. Hello horo waku Mwago Dono retu Edith Wangeshi wa Kimani eni wasio horo wa miara weno Mwago urani rajiku ndio kupadogo we baba basi nanda kuhurira thimu we tondu ni wakihota na mbeca 300 hiyo ni njui ni uwe 300 mbeca fari icio no ma kartio kwendaga tucoka coki coki tajira atiriri nikiwika miena ya Nairobi ya baba ndagie bagi tagogo washa gukua cia tumia kana cia shukuru ruwe na cia tumia cia shukuru bagi ne bagi anyway
Leo ni guo rore gukuria kana ugucenjia wigio wira ungi mweru. Ni gukuria na njoke njari ungi. Oya. Ni wena bia mundu na bia taro tangika. Congratulations, my sister. Thank you. Now tell me, no kwenda tuhegirishi 50. Kwenda tuhe brother yako. Ukare gukinyetia hau. Eta kwa your brother. Kamau. Ramuhe nikiwe. Na ti sister yako, na ti mamu wanyu, ti anybody. Ntando na tauritokeho. Oh. Ina family. Okay. Alright then. So be it giri 300 ni ciaku na ke giri 50. Eta kwa Kamau? John Kamau. Good. Congratulations to both of you. Thank you. Bas do akiregethi munigetho he mundu witwo Domina Beo. Yeah, your brother. Okay. Asante sana. Unaona uko niwe kuhurira thimu next tigera na watu mashiriki ciaku igana rimwe paybill ni 755-729 na account letter K tha mugwanja atigia kuota matha ukimenyithio ni K24 plus app bogi ya EPL umure sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL reu ci live thini wa K24 plus EPL maskani irakurehera dereti cia pre-match analysis post-match analysis na ingĩ nyingĩ thini wa K24 plus EPL maskani ni muci wa betting odds iria njega makiria ikara wi mbere na dereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima download K24 plus omothe kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Mohoro makameme kayuka mwigi makoragwo me mathuthurie magathathaurwo na makamemerekio na mawĩigĩrĩrĩku na ucamba ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ukimenyithio ni mutu wa ngima watu pike grade 1 sifted maize meal ngumo ya mutu uyu ni ati rutaga ngima ena cama nginya andu makariganirwo ni kuria gitoero tupike grade 1 sifted maize meal ni huthu muno kuruga ngima na wina kiria giothe mere itu irabatara niguo gie na hinya mutu wa ngima wa tupike wonekaga duka-ini ciothe hakuhe nawe na thogora mwega ugali ni tupike wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru rutaga wĩra gũkũ ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System atĩ Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Jordan College of Technology, Thika. Jordan College of Technology, Thika. Mena Quality Health Records, Tourism, ICT, Plumbing, Motor Vehicle Mechanics, Automotive Engineering, Community Development and Social Work, Secretarial, Nutrition and Dietetics. Plaza Kwame Nkrumah Street kungethera Safaricom Customer Care no hore thimo o SMS kana o WhatsApp kuri 0722 916072 kana 0723 111 September intake nerathie nabe. Jordan College of Technology Thika, the leading technical business and hospitality TVET institution in Kenya. Sabono kuri ithui kameme kayo kamwigi kayo waku uge waku na woni waku tukawamukira na ngaho na riu niguo tumatire gwitu makiria niturenda kuigwa undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku marumbuyo orio twariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke. kayo kamwige rũrũ rwenda kũrigita andũ etagwo Florence Wangari wa Kambera na mĩtĩ nĩ ndawa
tini ndawa kabla tutibu etigere dakika 10 muguthie thaa mugwanja ngwenda tuguthuke na nyimbo at least shiganona ndigetha tugikinya our top tukorwo twakibambadu na mimi hwali mundu gwekorwo agifatara mbia hatiri kiama kingi turaringa ithui hatiri kiama kingi turaringa ni wale ringira kiama na shiringi 100 rimwe tu ulikia gwe pay bill number 755 729 755 729 na account ni letter K hatiyo doge Felista wajiro aragwa tuthikiririe kuria mukoyo Muranga yes Karuko wa Matiro Tafia Kamlesh wa Parachichi Gardens arauga ati karwanu Kamlesh ucio Mobi wa thoko ya Wangige mena wa Suzi matathikiririe muno atugeithiria andu a Wangige thoko yothe ndiko wa Gascard Magura wa Thika Munyire wa Waya Tawara wa Gikuri Simple Symo Nyaga wa Donald Survey Joan Shike wa Najathi wa Iria othe me mitambo-ini asante sana Jogo na waruburi Onyinyi oyo wako wakorwo niĩ nĩ ndoĩ Ningia umenyereire mandonge oreire thi Korwo niĩ nĩ ndoĩ onyinyi ũthiraga o rĩmwe Ningia umenyereire rio mareta na thoa Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi Matoire mananagia atĩ Symo mundosi Rĩu niĩ ndaraga ngĩto-inĩ cia nduka Na ndingĩona mũhei ona watũĩ twa kũnyua Kamau Ona twa kwĩrihũra Oi Tumai twetagwo tũĩ Ndecirĩtie nĩ ngaka nyũmba ya mahinga Na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ Ingĩakĩmĩakire rĩ aratandĩkĩra mu Na hikie rĩmwe noyũ ũrĩa noyũ omotho Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi Matoire mananagia Makagari mundosi Rĩu niĩ ndaraga ngĩto-inĩ cia nduka Na ndingĩona mũhei ona watũĩ twa kũnyua Kirementi wa Matinga Ngeithĩria Sogo wa Joyrandi Atigaire ndagĩka 8 Cirũgame Cihande Shikwe hada rĩ Tũgũkorwo tũkĩneana 300 Patoto meshiriki na gwe 755 729 na account wikile letter K Atire odoge Asante sana Gura wa Thika Korogwa Kihanya Building Thika wameongeza sauti juu bwana Nienda toire nyine kagirira meshuwa Na airĩtu arĩa thaka othe marĩ akwa Ingĩciririe gwĩka ũndũ niĩ ngamamĩrĩria Ngoiga ngawĩka rũciũ rũtagakinya Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi Matoire mananagia Makagari mundosi Rĩu niĩ ndaraga ngĩto-inĩ cia nduka Na ndingĩona mũhei ona watũĩ twa kũnyua Nare nderihũre Niĩ ndecirĩtie atĩ nĩ ngagĩa mũka Maica makĩgĩa cama niĩ ngĩriganĩrwo Ũmũthĩ nĩ karũbũ na rũciũ mũng'are Gĩcagi ngĩbatithio ngĩtwo senior bachelor Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi Matoire mananagia atĩ Symo mundosi Rĩu niĩ ndaraga ngĩto-inĩ cia nduka Na ndingĩona mũhei ona watũĩ twa kũnyua Na no wageithio nĩ Mr. Kanae akoragwo kũrĩa Jambo Grill
Ajate ni akunyitwa ni Tuesday re. Twakiuma kuria Kasarani tukua andu magacemania othe hwaini neni gama gumura na rwimbo Jambo Grill. Eri Jambo Grill muthenya wa Tuesday ni holiday. Eni. Gakorwo ku Jambo Grill. Gakongeindira hau thome waku. Wake. Ndatigirire toto koragwo na ku. Ule twira ndaruta. Ni wira waruta ku. Shoka. Wewe mundu no kwihangia. By the way. Riu goka icera ati gakorwo coming back. Coming back to the hood. Yoga yoka hau Tuesday hwaini. Twauma Kasarani tugathi Jambo Grill. Kamili. Ngiende ciretia ati ningagea muka maica make gea camanie ngiriganirwo umuthene karubu na rucio mung'are gicagi ngibatithio ngitwo Thiini Ambachara Fatuma na Nyambura na muiretu wa Kinyi matoire mananagia ati Symo munduci riu nie ndaraga ngito-ini cia nduka na ndingiona muheiona watu itwa kunyua woi onyinyi ungicokagio rivathi ta mutoka wakwa nie ingia ucokia hikanie ndue maitu onyinyi ungicokagio rivathi ta mutoka ya wakwa nie inda ucokia thondeke maica makwa Fatuma na Nyambura na muiretu wa Kinyi matoire mananagia Kamau munduci riu nie ndaraga ngito-ini cia nduka na ndingiona muheiona watu itwa kunyua oi othinyire ukwenda kwimenyererwo mwaniki wa Makirini wahenereirie atia Juliana kanyoni ngingira giterenge matuko mamucine matare wendo wa magendo ndigacoka wakehenagia nikio kandera thatu ndaiguire murango wa kong'o ngicoka kwiona thibitari ndaiguire murango wa kong'o ngicoka kwiona thibitari woi ruro gwetitio ni Jomo wa Kentucky na tugaithĩrie Njung'e wa kana watu Mr. Jomo tugaithĩrie Njung'e wa kana watu kamatikire muoi ngemunyo magego iguru riaku na ndura ndikionje iguru riaku wakenagia nikiungira turohingagwo ndaiguire murango wa kong'o ngicoka kwiona thibitari ndaiguire murango wa kong'o ngicoka kwiona thibitari eni oi
Wavongia njirite we muhiku njikarage ngihugaga torana niendure njuriana ni wangerithirie ngero nene Wavongia njirite we muhiku njikarage ngihugaga torana niendure njuriana ni wangerithirie ngero nene wakenagia nä kä å ngä ro twarwo nä rå ä ndaiguire må rango wa kong'akong'o ngä coka kwä ona thibitarä And with those very many remarks of your song of kongo-kongoing and the dun-dun-dui, and then is yakinyesha mohoro. Let's get out. Ndona kimwana ni gioka. Arahikanirie. Aya ni arahikanirie. Aku. Arahikirie noti kariko. Nĩ thaa mũgwanja. Matha Okamithio Petans Institute of Business Studies. Matuko-inĩ maya tũrĩ bũrũri nĩ ũgarũrũkĩte tondũ aruti a wĩra arĩa marendekana nĩ arĩa mathomete kothi cia moko na nĩkĩo Petans Technical College twĩ gũkũ Githurai 45 harĩa Wima Building igũrũ rĩa Posta. Gũthomithagia kothi cia artisan, certificate na diploma ta hair and beauty, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, plumbing, IT na foreign languages. Wathoma kothi ya hair and beauty no wandĩkwo nĩ makambuni manene ma njuĩrĩ na beauty spas. Automotive installation ugathoma CCTV na solar installation. Intake ya September no ĩrathiĩ na mbere weyandĩkithia ũkĩgwatĩra 50% discount on admission. Tusherere Githurai 45 Wima Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza, The Muru Wamarema Building, Kiambu Town Petans Plaza. Thimone 0707 490 390. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ na nĩ tũraorganize service ya kũririkana Queen. She showed the world how to give, how to love and how to serve. Sheer duration is almost impossible to take it. They were also the one meeting I went to which I knew would not be briefed out to the media. Mathomithio ũhoro wa katiba tondũ ndũngĩarĩria ũhoro wa gũthondeka mawatho ũtoĩ katiba. Mathomithio ũhoro wa County Government Act. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Mateta ma arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu na mwĩrĩ wa abitha wa borithi gũthikũrio kũrĩa Laikipia. Irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja irĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie thirikari nene na thirikari cia matũra gũteanĩria mawatho marĩa makoragwo magathĩkĩirwo thothaitĩ cia kahũa. Marauga atĩ ikinya rĩu nĩ rĩgũtigĩrĩra ithĩi ciothe cia kahũa nĩ ikwĩhanda. Marauga ningĩ mawatho macio nĩmo maranyarira arĩmi a kahũa arĩa matũraga metungumanagia ende thithino yao yũragĩra thĩ. Wanjikũ harĩ na ici. Arĩmi aya makaire thirikari nene na thirikari cia kaunti kũingĩrĩra ũrĩmi wa kahũa na kweheria mawatho marĩa makoragwo magathĩkĩirwo thothaitĩ cia kahũa, kuona nĩmo makoretwo makinyarĩra mũrĩmi wa kahũa kwa ihinda iraya, agakorwo o agĩtara hathara ũrĩmi-inĩ wake ona thengia wa kwĩrutanĩria kũnene. Nĩ tũrĩmaga mũno no gakinya hĩndĩ ya kwendio harĩa wabici tũregania nako hau ũngĩthi kũria kĩũria wĩragwo nĩ ũteti. Cooperative Act nĩyo tũnyarirĩte mũno tondũ nĩ hete hinya mũingĩ mũno management yothe ya society. No korwo no kũgie ũndũ gĩthĩi kĩngĩrũgamia gĩkahota kwendia kahũa na gĩketha mũndũ ũrĩa ũkĩenderia kahũa wiki, gĩthĩi kĩu kĩrĩa kĩona gĩkerĩha gĩtekwamba kũgera thĩinĩ wa society headquarters. Thirikari nene na thirikari ya kaunti cirore ũhoro wa Society Act. Maugĩte nĩ manyarirĩkĩte o kũigana moko-inĩ ma thothaitĩ ici, rĩu makiuga mũrĩmi wa kahũa
magateithĩka o rĩrĩa thothaitĩ ici kaninwo na ũgĩthĩi gĩgakorwo kĩrũgamĩtie na kwĩyethera thoko yakĩo. Ithuĩ nĩ tũnyirwo mũngo. Guguo nĩ ta gũkama ng'ombe ĩrwarĩte na nĩ ĩkomire na ndũramĩhe mahuti. Matũrorere ũhoro wa ithĩi kũgĩa na monopoly ya kwĩyethera mũgũri wa kahũa kao. Kaba kũgĩa na proposal ya kĩrĩa kĩrĩtwaragwo headquarters. Mamenereirie atongoria arĩa mathuraga kũmarũgamĩrĩra makiuga macenjagia thutha wa gũthurwo na makambia kũnyitanĩra na arĩa mamanyariraga. Tũkĩmathura tũramathuria tũĩ he mũndũ magitagĩra wĩtagwo cooperative officers. Acio nĩo mamonetie gacĩra gakũraga gũtwathĩkĩra na magatũnyarira biũ tondũ cooperative officer onekaga tu kahũa gatuĩka mbia no ndũkamuona mũgũnda ndũkamuona gĩthĩi-inĩ. Nĩ maũndũ maugĩte macangĩire hanene harĩ kũhotoma kwa ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Meherio biũ macio gũke thirikari ĩngĩ ĩgũtharia minitiria cia cooperative ona korwo haha nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ atengagĩra rĩrĩa mbia ikũgaywo. Gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM jetagwo Wanjikũ. Maafitha a ũtuĩria na a ũthuthuria wa mĩrĩ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathikũrĩtie mwĩrĩ wa afitha ũmwe wa borithi ũrĩa wakuire na njĩra ya kĩriga. Kũringana na andũ a mũciĩ wake, kũringana na andũ a bamĩrĩ ya mũtigaire ya David Murai ũrĩa wakuire mĩaka 2 mĩhĩtũku, maugĩte atĩ nĩ magĩire na nganja na gĩkuũ gĩake thutha wa mwĩrĩ wake kũhithũkio gwake mũciĩ. No bamĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra ũhoro ũcio nganja thutha wa kuga atĩ nĩ kũragwo oragirwo. Francis Mwangi wa Wawĩra harĩ na riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Gabati wodi-inĩ ya Gathanjĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo mĩhang'o ya gũthikũria mwĩrĩ wa mũtigaire David Kĩgũrũmi Mũrai ĩtabanĩirio ĩgĩtongorio nĩ abitha wa thirikari ũrĩa ũtongoragia ũthũrimi na ũthuthuria wa mĩrĩ Johansen Odwal marĩ na mũruna we kuma mwena wa Nyahururu Martin Nyaguto. Mĩhang'o ĩno yũkĩte kumana na makaya ma bamĩrĩ arĩa matũire mareganĩte na riboti cia atĩ mũndũ wao nĩ kwĩyũraga eyũragire. Odwal akiuga nĩ marĩkĩtie kuoya indo cia bata kuma kũrĩ mwĩrĩ wa mũtigaire iria igũteithĩrĩria makĩria harĩ gũkũrana nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Yes, as a result of some controversies arose and this person died and an autopsy was done. So it was reported that this person had murdered circulation and there were some things which were missing in the report which led to us doing this postmortem. We've just concluded the exhumation and a postmortem which we did at the scene, and my findings look more of someone who had hanged himself rather than being murdered. Samuel Gitimo mũrũ wa nyina na mũtigaire augĩte mena mwĩhoko mũnene atĩ ũthuthuria nĩ ũkũrĩkĩrĩrwo wega na kĩhoto gĩa Kĩrũgũmi ũrĩa warĩ abitha wa borithi ceceni-inĩ ya Nyahururu nĩkĩoneka. Cira ndũrahota gũthiĩ na mbere tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwekirwo postmortem ya mbere gũkũ Nyahururu ũrĩa kuonekire andũ a DCI kuma Nairobi manegerwo nyamũ ĩyo nĩ monio nĩ habatarania ũthuthuria makĩria nĩgetha kũmenyeke nĩkĩ gĩatũmire mũra maitũ akue. Ũthuthuria wega na ũhoro wambĩrĩrie nakĩo kĩhoto gitũ na gĩa ciana kĩoneke itũra. Rĩu riboti cia ũthuthuria makĩria cia kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa abitha ũyũ nĩ itanyĩte kũmenyeka ihinda-inĩ oro rĩothe rĩrĩ bamĩrĩ yendekithĩtie mĩhang'o ĩno ĩhanyũkio. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Gathanjĩ Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Ni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũhithũkĩtio akĩonekana aragerirwo ngero na njĩra ya kũragwo. Aikaria mwena ũcio rĩu marenda thirikari kũhĩtũkĩra maabitha borithi matabanio thuthuria nĩguo gũkũrana atabania a ngero ĩyo. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Nyeri nĩ Gĩcũke wa Ng'ang'a. Riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũke wa Ng'ang'a ũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ona thengia ya watho wa thirikari ya kaunti ya Meru wa kũgiria ũrĩithia wa mahiũ kuma itũri ngũrani kaunti-inĩ ya Meru, watho ũcio no ũrathiĩ na mbere na kwagĩrwo kĩene thutha wa arĩithia ngamĩra kuma Isiolo kũrĩithia mahiũ macio mĩgũnda-inĩ ya aikari kaunti-inĩ ya Meru. Wanjikũ wa Gacunga harĩ na riboti ĩno.
Riu aikari mwena wa Nturire wardini ya Thwana maraikara na haho thutha wa arithi a ngamira kuma kaunti ya Isiolo kuingira mwena ucio na kurithia migonda-ini yao na kumaguohoia kuona mari na mishinga. Tunapamiwa usiku na majambazi wakikuja kukalalisha ngamia zao kwetu. Hiyo ngamia iliingia kwangu kitukaa saa 4 na ilikuwa na watu wawili wamebeba silaha bunduki. Tukalala chini mpaka walitoka kwangu saa 11. Wachungaji wa ngamia wa Somali wanasema sisi hatujui shamba, tunajua ngamia. Kiingilia zaidi anasema angalia barua tumepewa na chief. Jim Muchui ni MCA mudhure wa wadi ya Thwana. Tumekuwa tukipigana sana na issue ya ngamia huku ambazo zinakuja na insecurity, na this week tumekuwa na shinda sana kwa sababu ngamia zimekuwa zikistray huku katika area ya Rwanda, na hao watu wamekuwa wakipiga marisasi huku hata mchana. Unaoga sana za watu hawaendi kwa kibarua kwa sababu wanaogopa kuacha watoto nyumbani kwa sababu watu wameuawa wengi sana, especially this year na last year, like maybe 40 to 50. Sisi hatuko tayari kusika watu tena, hatuko tayari kuendelea kucontend na issue ya ngamia tena, because we have said categorically mara mingi that sisi we don't have any business na hatuna biashara na ngamia huku kwetu. So we are giving the government a notice that sisi tunataka ngamia out of this place. Na riu aikari aya ni maikiti ihoya riri kuri uria riu ni gavana wa Miruka Wira Mwangaza. Tunaomba kabisa ni serikali tusikize, tuwe na amani katika mboma zetu. Gavana Kawira Mwangaza tuongea na gavana wa Isiolo Kayole asikilie hao watu wenye ngamia wasilete ngamia hapa kwetu. Ngiribotera Kameme FM kuma Meru, njitagwo wa Jiko wa Gacuga. Ni ngatho wa Jiko wa Gacuga. Na riri makiria ma Akenya milioni 3.5 magomeirwo ni ng'aragu. Thirikari kuhitukira ruhonge rwa wagiriru wa indo KEBS ni icabithitie mawatho na mitaratara ya kugacirithia urimi, wendia na urei wa tutambi hamwe na turugi guothe bururi-ini iri njira ya kuhurana na ng'aragu na guthagathaga mieke ya mawira. Umuthe thiini wa kona ya maria maturigiceirie, mwandiki witu wa mohoro Gitau wa Jiko ni arakuhinyuria ici. Itono nguya na ngi ni imwe ukoro wanare imwe ya tuo Primo ana nitware ya ngigi na Rockast atwaigua cinjaga muno no njuge cingire huo ni tugucigura ta mundu honoketa mu Kristo no wetigire kuri indo ta cine tondu indo ta ingi ni irehaga thahu. Kwanza hata ukikula unanona sana. Unaona vile sisi tumenona jiachiswa. Niguo gutigirira mukenya wothe ni akinyirwo ni tutambi na turugi niguo kuhurana na ng'aragu. Thirikari kugerera ruhonge rwa wagiriru wa indo KEBS ni icabithitie mawatho ma guteithiriria urimi, wendia na urei wa tuo. Produce na kuharvest hao wadudu ndio wasilete uchafu wowote kwa vyakula zetu. Kuna standard nyingine hapo tunaita the edible insect product. Yenye mtu atachukua kama for example itakuwa ni hiyo cricket ama hiyo kumbe aikaushe na ipackage aipresent kwa supermarket, kwa soko ama popote pale. Afitha munene wa KEBS Peter Mutua akahithuria gitumi gia thirikari gukinyukia ikinya riri ni ririku. Yenye tunasema watu wakuwe health na at the same time ensuring that we have food security. Sisi wenyewe tushazikula, kwa mfano tushakula kumbe, wengine washakula cricket, wengine wanakula worms even today. Tiga kuhurana na ng'aragu, Mutua ahithuritie maguta ma tutambi no mateithiririe ciana gukura na ugima wa mwiri na gutuika njohega. Most of these oils ziko na omega 3 and omega 6 and they are very critical in the brain development of a child. On average tunasema ina improve the intelligence, the wisdom of the child. Na kuri we nyarari nyedi uthaka maguta ma nding'aing'o ni makiguni kuri ngothi yaku. Fat content ya hii iko very high, kwa hivyo utapata vitu kama omega 3 fatty acid, utapata omega 6, utapata vitamin E, na kwa matani tu unaweza pata kwa especially kwa wanadada wenye wanataka very smooth skin. Akunywa mafuta ya hii vitamin E itatengeneza ngozi vizuri sana. Kuna andu aingi no maremwo ni kuria tutambi na turugi. Mutua agatariria njira cia mirire ni nyingi. Sasa hii ni unga yenye imekuwa enriched na insect product. Instant ni kuongeza maji kukunywa, uko sawa. Na tiga kuhurana na ng'aragu no gima mwega wa mwiri kuri we muyuthi utari na wira. Ino ni njira imwe thirikari itafanite niguo wiyandike tondu thoko ni nene. Ku produce insect inataka eneo ndogo ya shamba na input zake ni kidogo sana. Kwa mfano, hakuna dawa utatumia, hakuna vetu unamtaka umlete hapa. Hii ni more of natural product, so cost of production inakuja chini. Kameme FM kona ya maria maturigiceirie ngikuhe uhoro Gitau, Gitau wa Wajiko. Ngatho Gitau wa Wajiko na riboti yo na yatiriha mohoro maitu ma thaa
mugwanja ire cia meraho ni ndauma njitagwo Dan wainaina Uma waigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi ungikorwo wi no ndu ngienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555 Muthunguthi special o wa gatatu tukigangara aye Agageria Mwago wa gwaku na Star Times. Kenerera mithako na surprises mwaki kwitukira channel cito cia ciana. Mwago wa movies cia Hollywood, Nollywood na Bollywood. Ihitaitano iria irehaga mucanjamũko ya Bundesliga na uhejwo ngoro ni thinema cia wendo kana ni nyamu urerorera ona kana uhoro wa meikarire uregwatina makiria thiini wa Star Times na bei no iria. Subscribe omo thiini wa Aerial Classic Bouquet na ciringi 899 hari channels 75 kana Dish Smart Bouquet kwa ciringi 999 hari channels 105 o mweri. Guku ni Mwago tu na thogora wa gukenia. Ihinda rĩrĩ rĩa technology ũngĩtigwo na thutha ũrĩethagwo na makinya ta ng'ombe na nĩkĩo ithuĩ Petans nĩtũhĩmbĩirie latest technology nĩguo kũhũthĩria mũrutwo kwĩyandĩkithia kwĩbundithia ũtereva ũkĩhũthĩra thimũ yaku ya moko hihinya *483*4# ũrũmĩrĩre makinya maya. Step 1 chagũra kothi. Step 2 andĩka rĩtwa rĩaku na ID number. Step 3 chagũra rũhonge rwa Petans hakuhĩ nawe kaunti-inĩ yaku. Step 4 chagũra njĩra ya marĩhi ya M-Pesa. Na rĩu Petans nĩtũkũreheire special offer ya 25% discount weyandĩkithia. Tũcerere honge-inĩ citũ ta Kiambu Petans Plaza, Limuru, Kawangware, Tala, Athi River, Buruburu, Kayore, Kahawa West, Umoja, Machakos, Naikuru, Kitale na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Narok Town kũng'ethera Shell Petrol Station. Thimũ nĩ 0721328383. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thiini wa K24 Plus app. Ndukae tukune nditimurano ici timu yaku nego taburo kana gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thiini wa K24 Plus app. Jetago Amos Moirore wa Bogua, mutaaramu wa githomo gũkũ Petans Technical College Nakuru Campus. Gũkũ Petans nĩ tũrĩ na hospitality department kũrĩa mũrutwo ekũgĩa na mweke wa gwĩka short courses ta food production kũrĩa tũbundithagia ũrugi wa irio mĩthemba yothe ta Chinese, Japanese, English, Indian, Swahili na ingĩ nyingĩ. Oho no athome baking and pastry kũrĩa ekũhĩgĩrĩra in baking of assorted cakes, breads, biscuit kana customer care front office on a receptionist. Kana diploma or certificate in hospitality management, food and beverage management. Neturena ngwatanĩro njega na mĩkawa mĩnene kũrĩa arutwo aitũ mathiaga for practicals. Tũcerere Kiambu Town Petans Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building. Kuriganya na posta thimũ nĩ 0707490390. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get an NCBA Bank home loan with 105% financing and start counting the memories that will make that house into a home. NCBA Bank, go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Weekender. Sunday no yokite tariki 11 mweri uturi. Bishop Michael Wanderi ni arakũnyita ũgeni muthenya ũrĩa agakorwo akĩrutana ũhoro kuna wa family yaku na niguo kigongona gikwagirire gikurwirire ona gikugitagire. Na muthenya uyu ni agakorwo akihoera andu gukurwo kuma cioho-ini ciothe na ukombo wa mithemba yothe ta thina, mirimu, gutura handu hamwe, ciana kwaga mwerekera muturire-ini, kwaga wira, kwaga gwitikirika, kumenwo tuhu na maundu mangi ta macio. Ni Sunday no yukite kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kung'ethera posta thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayo ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 0203121110 kana 0707670977.
Beautiful tuthiite wega ni gwa Kameme Kayuka mwigi thaa mugwanja na ndagika 19 ikihanda thaa mugwanja na ni tukunengera andu atano o mundu ciringi 300 no cogo tunengera mundu mwere ungikiendekithia tumuhe 50 mundu ucio ungienda mbeca kwanyu mucio rona angiho 50 maisha no maikare wegega gukira uria mahana umuthi niwe turendo tuge na ugukimutuga we koguo twiga utume ciringi ciaku 100 kwi business pay bill number area ne pay bill number ito ne 755 729 755 729 we ciringi 300 na mundu ria kwendekithia tumuhe 50 ri bonus yaku ya guteithiriria aria mekwanyu makirio thiki wonjoria guku ni gwa Kameme Kayuka mwigi ndirona ni thaa mugwanja na dakika 20 mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality aya ne jorwa hari ufundithania wa kothi cia hospitality na tourism ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified thukuru ni uhitukitio ni ruhonge rwa kimafroli ni rwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thi yothe ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nerathie na mbere no tuhurire thimo 0703 777 kana uke weyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika tugutue jorwa. Kameme Classifieds. We murutwo rekire form 4 na ni uretha college uka Outspan Medical College ihinda riri maranirira September 2022 intake uthomere kothi cia diploma kana certificate ta pharmaceutical technology, medical laboratory technology, nutrition na dietetics, clinical psychology, health records and information technology na ingĩ nyingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa arĩa mathomire Outspan Medical College matini naga mwaka matonete wĩra. Ũhoro makĩria hũra kana wandĩke SMS 277-009 kana 0702-303-777. Outspan Medical College, providing holistic healthcare solutions. Kameme Classifieds. Ungenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wegiritanie na Kameme Kayuka mwigi. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Tusirudi nyuma. Jiunge na mamilioni ya Wakenya katika harakati za kufanya maisha yetu kuwa salama. Pata chanjo yako ya COVID-19 leo. Tafuta kituo cha chanjo karibu nawe katika tovuti portal.health.go.ke. Tuendelee kufungua nchi yetu. Jilinde mwenyewe, familia, jumuiya na taifa lako leo kwa kupata chanjo. Piga 719 kwa maelezo zaidi kuhusu COVID-19. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Jordan College of Technology Thika. Jordan College of Technology Thika. Mena kothi ta catering and hotel management, food production and beverages, journalism, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, hairdressing and beauty neo cosmetology. Na kothi cia driving hamwe na ingĩ nyingĩ. Tuheanaga accommodation na twina baadhi cia academic tours. Uka wafici cito Thika Main Campus, Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street kungethera Safaricom Customer Care. No hore thimo o SMS kana o WhatsApp kuri 0722 916 072 kana 0723 111 September intake nerathie na mbere. Jordan College of Technology Thika, the leading technical business and hospitality TVET institution in Kenya. Mohoro ma Kameme Kayuka mwigi makoragwo me mathuthurie magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ mũtu wa ngima wa Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal. Ngumo ya mũtu ũyũ nĩ atĩ ĩrutaga ngima ĩna cama nginya andũ makariganĩrwo nĩ kũrĩa gĩtoero. Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal nĩ hũthũ mũno kũruga ngima na wĩna kĩrĩa gĩothe mĩĩrĩ itũ ĩrabatara nĩguo ĩgĩe na hinya. Mũtu wa ngima wa Tupike wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Ugali ni Tupike.
Kameme kayuka muingi tunyitanagira nawe hingo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha na nikio turakuhe mweke wa gutangathithia kimenyithia kia mwanya kana gia giku uteguthubuka araniria na agents a Kameme. Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town, Muranga twi Selika Building hakuhi na Gituge House kungethera Kiriaini Stage, Wagige turi Rise and Shine kurigania na wa Makomi Corner House Mwemuto Road, Kiambu turi Biashara Street Muthua House, Thika ni Sawa House first floor room number 11, Githunguri B turi Mwarimu House kurigania Landmark Building Gorofea Bere room A8, Ruiru Town Stage to Dev Cash House ground floor room 3, Naikuru ni Ereto Plaza Gorofea Gatano Safaricom Shop, Nyahururu Town to Mima Center, Sagana to Family Bank Building basement room 1, Kimede Town to Dhaju House kungethera Nairobi Stage. Na no tusherire ofishishi togo Media Max Kijabe Street DSM Place ground floor kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768. Kameme kayuka muigi gaka noko kayu gaku. Very right indeed. Tuthiete wega fiu thaa mugwanja na ndagika 26 na hau no wega tuhure thimu imwe tukiigue nake uria wi biaro igatia na aria magithite na mbere guciamukira maraigu atia just to be happy na ririkana ina ndagika 4 tuneana cia thaa mugwanja na nuthu tuma ciringi gana pay bill ni 755729 755 account letter K waigiri magana matatu mega na mundu mwe tume agri 50. Hello jambo Kevin Mwangi Moriuki Kevin Mwangi Moriuki kwaro ta nyumba itu utie na ulu ni demwega muno we fiti ni demwega muno die na ulu we mwana ole kwa Republic ino demwana wa Kirinyaga kure Kirinyagani de Kirinyaga beautiful na ndito ikuhurira ntondo ni mehota na shiringi ngiri magana matatu githe ndugutumite igana gwa Kameme kana ne dumete maita maige basi nekio kiu gitumi ni wihotana na shiringi ngiri magana matatu kaya ngeya rogo shumu amen ngiri magana matatu ni ciaku niki wikaga ko gudutara we na ndamba kaire mwisho wanyithite taici kwariri ndanyithite tena tondole ule unalemwe wira wako wa kinyothi nona riu oi cingika kinya matatu ni uguthianga ari wira muingi nego bas pongezi riu ngiri magana matatu ni njui no kitheme ukinenehie wira kana ono ni gukimenya uria ugwika ona ucio no nyambe nginya ndigana naguo njethe wira ungi riu no ningi ugike mathabu wega ndugagitige mbachao gire msalo utakao kinyera Kameme riu ndikijika wega makiria kabisa riu ri twina ngiri 50 ndio kwenda tuheo ige 50 ne kwigwe gohoro 50 ngiri 50 ni cia maru turenda tumenye no ngienda ya ne kuri my friend tondu ndicukuru ne andeithĩtie muno kuri hafithie okay ni ahakicaka ndicukuru ndire koma itarite koguo no njugi ya heo no ucio ni etago mere etago mere wa Geci sawa mere wa Geci kejikire ritwa riake haha riu kire gwikari ndukurenga thimu nigetha ukiheane namba ya thimu ndaheana maritwa make uguo riu mukoria na Dominic umuhe namba yake nake atumiro ngiri ciake 50 no ciaku matatu ni ndatuma ona ndona message igere haha ni 150 ndaciona na ndauga mwathimu muno Kameme tuli asante congratulations asante sana nashukuru asante ucio akineana namba ya muratabe nigetha agitumirwo ngiri 50 ithi ndotigirira matatu make me mondo
na ingeto gucineana exactly tha atiatigara ndagika imwe ciume haha na ako ni uragicibatara no gutuma ciringi ciaku na igana rimwe. Business pay bill number ni 799 729 755 sorry 729 755 729 na account wikireke na no yo no 75 57 29 ndagika imwe mbeca icio ciume ni thaa mũgwanja na 29 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twitikitie ati githomo no kio kingituma mwana waku we muciari utari no hoti akagia na mweke wa njata yake gucangarara bururi mugima ona kana kwigwatira mawira mari igweta. Na nikio goko NIBS Technical College murutwo ari na mweke riu September intake irathie na mbere guthoma kothi ta Information Communication Technology, Computer Engineering, International Computer Digital Literacy, ona kana Motor Vehicle Mechanics. Tucerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, third floor, kana Ogatarugai Campus, na no tuhurire thimu 0721 107 701 kana 0722 547 746. Mataro ma muturire ukireherwo ni Liz Wanyoike. We mwega muthikiriria umuthi ndoka twarie uhoro wa relationship ya mwana na muciari na nigukoretwo na maundu maingi muno maracungiriria mwana onake gutuika ti ndaramenya ni atia kana ni atia njira ria kugera. Ni kuri na aciari amwe anini maramenyera guthie na kuu ringi tuge we mutumia kana single mother agakorwo ati ni atiga mwana na hindi no mwana uyu ni hingo ari stage ya adolescence o mucie agagithie agakoka nywite agakihingurirwo mundu okumuhingurira no mwana ke ucio ringi ni agukite na boyfriend makiingira nyumba manywite njohi nyegatiriri na ndimwiraga kaingi ngamwira atiriri mwana wothe ri romondo yake rire munini ni muciari akoragwo akirora muciari na ikora we ni uguka we murevi no woka na boyfriend mucie ugakora mwana waku kou mugageikara thi hau no gacaka mundu cio na gicoka agithia mutigeri mwana ucio watiga wa muthomithia atia we angigoka muriu muthenya umwe ukamwira atia hihi ni ukona ciugo cia kumutara na nikio urakora ciana ici cioka na twageria gucitara ri urakorwo urwira muritu muno tondu kurunga uhoro watonyire kiongo-ini kia mwana ri na kimenyaga ati ni aciari ake mamwonirio uguo ri ni ugakorwo uri thina munene muno wa gutuma mwana ucio waku ona no muthukirie muturire wake we wothe. Koguo aciari ni gwenda kumutara ndinauga ati mutigakenage no wega no umenye ati maundu ma mwana waku aranyita thiini wa muturire wake rira mwe nake ri maundu macio no mo magacoka guguthumbura na ni ugakorwo uri wira munene muno gucokia mwana ucio mukaro. Ongirikia we muciari njugi atiriri koragwo uri role model wa mwana waku kuma o haria kiambiriria nigetha ugiuka gutunengera mwana ucio agakoragwo ari mundu uwe wega na uru. Mataro ma muturire wareherwo ni mutaramu wa githomo na ureri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, NIBS Technical College. NIBS, developing character, skills and competence. kabisa tikina vere no kwenda direda tuigananie thaa tondu direda twakurira hana Makagari hatire kuhumukirira ginya thaa 8 koguo gwenda thaa yaku miiga maitho-ini no gikoguo menye ndina ndagika 26 cia kuneana mbeca cia muthia kuri andu atano gwenda umundu ukwenda mbeca cio thimu yake atume ciringi kana gwe paybill ya 755 729 755 729 nigetha ikihanda thaa icio inyanya tigire ndagika ta igire ninge draw na ngunengere mbeca cio 350 haria ukuya
matatu na mundu uri okwendekithia tukamuhe 50,000 niguo Kameme Kayuka Muingi yatigara ndagika 27 riu cia thaa 8 mathaa ukimenyithio ni K24 Plus app bogi ya EPL riu muri sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL riu ci live thini wa K24 Plus. EPL maskani irakurehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thini wa K24 Plus. EPL maskani ni muci wa betting odds iria njega makiria. Ikara wi mbere na ndereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima. Download K24 Plus omothi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Athuri na atumia mwekwo nitoe kwena andu aingi muno mokite guku ground no ithuĩ tũkĩte kuimarisha ground na zawadi. Mũkwenda mbeca kana ngari? Indo icio ciothe twĩ nacio thĩinĩ wa Loto. Mwĩ tayari? Raundi ĩno Loto twĩ ground tukigacĩrithia mũtũrĩre na iheo kĩondo rita. No ũkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani arĩa mekũinũkia 500,000 shillings guaranteed o mũthenya wa Jumamothi wĩkamatĩre a brand new Pro Box na mega cash kuma ciringi milioni 5 nginyagia ciringi milioni 10. Thiĩ kwa M-Pesa paybill number 77700 account name wĩkĩre Kameme. This message has been approved by the BCLB. Nĩkĩ ũngĩka thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 1 ĩka 2 ona kana ĩka 5 gũthiĩ na igũrũ? No wake hoteli kana wake thukuru ĩyo kana holiday home. Google Great Oasis Gardens by Optiven mĩeke nĩ mĩingĩ takĩ. The Great Oasis Gardens Nanyuki ĩrĩ barabara-inĩ ya Nanyuki Rumuruti Road o ndagĩka 10 tu kuma Cedar Mall na ing'ethanĩire na Mount Kenya Wildlife Estate. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ handũ heigĩte wega ma na ĩkagĩrĩra makĩria nĩ ũndũ wa value additions. Ũka tũkũnyite moko ũkĩambĩrĩria kũhingia kĩroto gĩaku kĩnene. Tũũririe kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Bigger is better. Mathaa ukimenyithio ni pete. Eni maundu ni mega na wakiri Kifuja wa Jubokoti kuria Kiambu mena Mr. Gitau wa Mwara wa kuria Kanyanjara ni maracokeria ngatho andu aria othe mamanyitiriire marari na mathiko ma mother in law kuria Kihara muthenya wa Thursday, makauga marathimwo muno ni Ngai. Asante sana wa Gitau wa Mwara na wakiri Kifuja. Na magwetetie ruu Indiria Israeli manyiteto memegoate aria manyitete mameraga tuinire inyimbo iria mwainagira Ngai wanyu mwari ohore mutukenie Ngai mutoe Ngai witu Ngai mutoe uria atarie nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo.
nyimbo cia ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona manjino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Kai mũtoĩ ngai witũ Kai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyimbo cia ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyimbo cia ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Kai mũtoĩ ngai witũ Kai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyimbo cia ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Jogona wangu Shen Buchare Sabes nyimbo cia ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona manjino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Kai mũtoĩ ngai witũ Kai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyimbo cia ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyimbo cia ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Kai mũtoĩ ngai witũ Kai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyimbo cia ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo
ndagika na 16 wa mahondes sitigarite na gikeno gitu ni kuigua andu mena kanyamu mono hindire ndirigwo mundu urakaya ndari na kanyamu na wena igana rikirite thimu-ini ni kwihingisha igana riu rikio gwi pepe ya 755729 na account wikire letter K ya gukorwo wi gatagati ka andu atano aria turanengera mbeca itigaire thiini wa ndagika 12 ciukite no igana rimurekire kuri M-Pesa paybill number 755729 rwimbo runo rwa Kenya Maina wa Matahe. Asante sana Maina wa Matahe my brother, na ni rwa Kenya Maina wa Two Bros ekuria gacu Two Bros hindiria Israeli manyititwo memigwate aria manyitite mameraga tuinire inyimbo iria mwainagira Ngai wanyu hindiria mwari ohore mutukenie Ngai mutai Ngai witu Ngai mutai uria tarie nyimbo cia Ngai witu nĩ igongona rĩrĩ muoyo twakĩhota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Afande Mwangi wikuria na Rumoro, asante sana my brother. You still in uniform and armed na mhonoku. Kwa hiyo tuko pamoja, ushanikita wako ikwa John Shaka John Gudhumugo Tikinabere. Salimia wa Makagari ni Musa Bao Bao. And I'm telling you live kuma koko DSM Place Kijabe Street ni yeje tako serikali. Tena wa Mahondes. Lele andago miro nembarandito mona nindafatarire hinya wa mwanya hotane namenya we niwe hinya ria munene muna ngiyorwo ni thayo ngikwihokera hotani ria ndagumirwo nembarandito muna nindafatarire hinya wa mwanya hotane namenya we niwe hinya ria munene muna ngiyorwo ni thayo ngikwihokera hotani Jesu ningwendete muroi mbara munene mbara ciakwa ciothe uruwago kahotana Jesu ningwendete muroi mbara munene mbara ciakwa ciothe uruwago kahotana Vineyard Butchery Sigona Nemitaboine Yari mbuto nene na yafangeta kunina ndamenya we Ngai ngikwihokera hotani baba watumire mokanĩrĩrio ene thũ ciakwa ciothe ikĩhũrana irio mbere yakwa yarĩ mũnina ndamenya wĩ Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani baba watũmire mokanĩrĩrio ene ciakwa ciothe ikĩhũrana irio mbere yakwa Jesu nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesu nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana
Nukariganirwo ati omothe ni Saturday, rũciũ ni Sunday. Monday githĩ ndĩgoka. Then Tuesday barabara ciothe cierekere Kasarani Stadium. Tucoke twauma Kasarani Stadium. Hwainĩ ngũrio tũrathiĩ kũ? Jambo Grill. Yes. Nĩtuguo twa kona andu monene nao fafoka mahuba ndoni Jesu nengwendete muroimbara munene barasha kwa ciothe urowago kahotana Jesu nengwendete muroimbara munene barasha kwa ciothe urowago kahotana Ndivyo teithio wakwa ndimba yakwa ya ihiga ndivyo theri wakwa ogwata honokio wakwa ona ũrĩa nyitagi rĩra muoyo wakwa nowe gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ingĩtigĩra ndivyo teithio wakwa ndimba yakwa ya ihiga ndivyo theri wakwa ogwata honokio wakwa ona ũrĩa nyitagi rĩra muoyo wakwa nowe gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ingĩtigĩra Jesu nĩngwendete mũroimbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũroago kahotana Jesu nĩngwendete mũroimbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũroago kahotana andũ othe anduthi handũ marũma Kenya nawangotea sana andũ othe ogendi ũgari ũranaga narĩa mararũa nanie athugundĩrio ruothe ũkamaconorithia arĩa macaragia muoyo wakwa maũnine ũrũaga nao baba ũkamahumba thoni
ugarioranaga naria mararoananie athugundĩrio ruothe ũkamaconorithia arĩa macaragia muoyo wakwa maũnine ũrũaga nao baba ũkamahumba thoni Jesu nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesu nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jodhufu Gatungi msafi Muthe na birthday Andi Rushe Sunday Korea Club DS Githurai 45 Gatungi msafi Hehu juhu na ihunyoku Magakoruoku Uratoire karia-inĩ hoyaga Mũndũ nyitagwo kwa nyambararie Mũraika kinjuga maya njikie kuo Nĩguo thĩna ũyũ wakwa ũthire Wakorwo nĩwe baba njĩra njũke Wakorwo nĩwe baba nyita guoko Unyambararia igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ Ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ Councillor Geoffrey Motahi Dondori Joroge Kana niwe mitaboine Promise Butchery Juja Farm watuhe company view na wagige boda boda wako team Rusho Jamii Executive Gardens muruwetu Microa agakorwa kirigithia rwebo mena mundu gwitwo Tony Young kuma Korea Jamii Executive Gardens Uteithio wakwa umaga kũrĩ we Owe mũmenyereri mũgitĩri Nauga ndikwĩhoka mũndũ wa thĩ rĩngĩ Tondũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume Wakorwo nĩwe baba njĩra njũke Wakorwo nĩwe baba nyita guoko Unyambararia igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ Ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ Wairinde wa umoja umoko ko vipi Kamau kuma Tigoni onawe mitabwani Gorute tuonyere loud and clear asante Kuona nĩ ũtuĩkĩte hinya wakwa Ũgatuĩka ũgitĩri wakwa Ũcianjũkĩrĩra mĩguĩ ũkoinanga Tondũ anyenderi ũru no waingĩ Wakorwo nĩwe baba njĩra njũke Wakorwo nĩwe baba nyita guoko Unyambararia igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ Ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ Asante sana wa Mahondes Nikafa onayogerera igũrũ rĩa maĩ Ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ Ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ Gacoĩ kaguo ke engineer Gacoĩ kaguo Kagũithio handũ nĩ mũndũ kana Geke engineer nĩ karathikĩrĩria kameme Na kwa atĩ to street tũrĩa ugire atĩ ahikia rũirwo tauga anga Kikuyu-inĩ kũrĩ sabu koinange anga kũkũ gako getagwo sende moto Kũndũ kũingĩ nĩ gũkoragwo na sabu Gako atĩ getagwo sende moto Sende moto Kiu nĩ kĩruga kĩrĩkũ Ũgohoro ngerigadru Niĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo Agatuhe hinya wa kũruta wĩra agatuhe iheo cia tũhete arogocwo Wakerĩ njokerie mũthikĩria wa Kameme ngatho nĩ tondũ wa gũtũtua namba ĩmwe agacagũra Kameme kayũ ka mũingĩ gatagatĩ ka redio nyingĩ mũno anga nĩ 100 na ciaragia rũthiomi rũrũ twaragia agatũcagũra Ngai amũrathime mũno Niĩ ndauma haha
ginya Saturday ukite muthikiriria tucemanio haha ni ndauma haha ndathie haria Kentucky. Kentucky ni barabara ya kuma Wagi guthie Gesha kurigania na Kabete Garden Hospital. Niho ndiraguthithia rwimbo thikũ ici Saturday na Sunday. Niho ndiraguthithia rwimbo Saturday na Sunday thikũ ici. Na ugu no tugicemania hau twina rwimbo runene muno ni undu wa gukena muthenya wa muthi na rucio twina rwimbo runene muno hau Kentucky. Na ni uranjirite ni uroka umuthi onawe andu othe amwe no cio Kiambu County tucemanie Kentucky ni njira ya Wagi guthie Gesha. Naguo muthenya wa Tuesday twauma kuria Kasarani no arika toka kuria Kasarani twauma Kasarani ngari ciothe ikarora haria Jabo Grill niho tugakorwo na mugithi munene muno wa hwaini wa gukenerera kwihitithio kwa mutongoria wa bururi. Oguo andu amwe no cio bypass Roiro guothe na kou tucemania Jabo Grill muthenya wa Tuesday holiday twauma kuria Kasarani tugacemania sawa Jabo Grill. Asante. There being no other business kuma mwena uyu drone ndariga already ndiramenya kuri wandu watano mundu waya mbeca ciake tugagicemania haha ningi Saturday nigetha tukuhe mbeca ingi minho ndiramenya mbeca itirathira Gathuke Mondo na DJ J254 nimeguthi na mbere gukuihurira kiheri kia mbeca from this end on behalf of the magacirithia show ya muthenya wa mothe ucio ni Symo na mundu witwa muthoni wa digital na mundu ungi wothe wanyita itemi guku ndirona andu ni ingi nite mahinda itari makumagweta ngaiga asante na nawe muthikirire tondu wa gututhikiriria na gutwandikira SMS na gutuhe company makiria asante sana zaidi wetu tanakinyira kugweta ritwa riu kana guthoma SMS yaku kana na request yaku ndina thako ndugakwe ngoro there is always a tomorrow ni jitagwo the Black Indian Kamau Kamlesh na tosha mwenye streets jitagwo serikali ni dhanyanya madha ukamyithione Petans